Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru John Chrysostom. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho 12 kamũhari ga 12 nginya ga 14 ka 27 nginya ka 31. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Kristo ahana ta mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna ciĩga nyingĩ no nĩ ũmwe. Ciĩga ciaguo ciothe onakorwo nĩ nyingĩ ithondekaga mwĩrĩ o ũmwe. Amu ithuothe tũrĩ Ayahudi kana andũ a ndũrĩrĩ, ngombo kana tũtarĩ ngombo, twabatithirio nĩ roho oro ũmwe tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe na tũkĩnyuithio roho oro ũcio ũmwe. Na rĩrĩ, mwĩrĩ ndũkoragwo ũrĩ wa kĩĩga kĩmwe, nĩ wa ciĩga nyingĩ. Inyuothe mwĩ mwĩrĩ wa Kristo na o mũndũ nĩ kĩĩga kĩaguo. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigĩte thĩinĩ wa kanitha mbere atũmwo, kerĩ anabii, gatatũ arutani, na aringi ciama, ahonania, ateithania, aathani na arĩa maaragia na thiomi ng'eni. Andũ acio othe-rĩ, anga nĩ atũmwo, othe nĩ anabii, othe nĩ arutani, kana othe nĩ aringi a ciama, othe mena iheo cia kũhonania, othe nĩ maaragia na thiomi, othe nĩ ataũri a thiomi ng'eni. Kaba kwĩrirĩria kwanyu gũkorwo kũrĩ kwa iheo iria irĩ bata mũno. Atĩrĩrĩ, nĩngũmuonereria njĩra ĩngĩ ĩrĩa njagĩrĩru makĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Anĩrĩrai Ngai na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Ngai na gĩkeno, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Icokia, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Menyai atĩ Mwathani nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Icokia, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩu rĩake. Icokia, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Nĩgũkorwo Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Icokia, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ aninire gĩkuũ na akĩanĩrĩra atĩ nĩ tũgatũũra muoyo. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 7:11 nginya 17. Thutha ũcio Yesu agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini, arĩ hamwe na arutwo ake na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩhingo gĩa itũũra rĩu, agĩtũngana na andũ mathiaga mathiko. Mũndũ ũcio wakuĩte arĩ mwana wa mũmwe wa mũtumia wa ndigwa, na andũ aingĩ a kuma itũũra rĩu nĩ mokĩte mathiko-inĩ macio. Rĩrĩa Yesu onire mũtumia ũcio, akĩringwo nĩ tha, akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩcoka agĩthiĩ akĩhutia ithandũkũ, nao andũ arĩa marĩkuĩte makĩrũgama.
Nake Yesu akiuga atĩrĩ, mwanake ndakwĩra ũkĩra. Nake mũndũ ũcio wakuĩte agĩikara thĩ na akĩambĩrĩria kwaria. Nake Yesu akĩmũnengerana kwĩ nyina. Nao andũ othe arĩa marĩ ho makĩnyitwo nĩ guoya magĩkumia Ngai makiuga atĩrĩ, mũnabii mũnene nĩokĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai nĩacereire andũ ake. Naguo ũhoro ũcio wa Yesu ũkĩhunja Judea guothe o hamwe na matũũra marĩa mathiũrũrũkĩirie. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩrĩa twabatithirio na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa muoyo mũtheru, twatuĩkire ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe, mwĩrĩ wa Kristo, na o ũmwe witũ akĩheo iheo cia gwĩkĩra mwĩrĩ wa Kristo ũrugarĩ wa wendo. Na ningĩ tũkĩheo ũigĩrĩrĩki wa gũtheremia na gũtwarithia na mbere ũthamaki wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ othe. Na tondũ tũrĩ a Kristo, ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria, tũrotuĩka a kũmũrũmĩrĩra na kũmũtũkia na njĩra ya kũiguanĩra tha na gwĩkaga ciĩko njega cia kũrehe gĩkeno, thayũ wa ngoro na cia gũkumithia Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.